Ũikare rungu rwa mũtĩ ũthiome ria rĩmunyũke rĩhohe. Aha. Na nĩkĩo wonaga Ngai auragia mbura kwa mũrogi, akauria kwa mũici, ona akiuragia kwa mũhunjia na kwa mũhonoki. Tondũ Ngai akoragwo e Ngai witũ ithuothe na agatũiganania. Rĩu kĩrĩa kĩramata ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũikara rĩ, nĩ value ĩrĩa we mwene ũkwĩyongerera ya mũtũrĩre waku. Tũkĩanjia tabarĩra ĩno mwarimũ mũcio ndakwĩrire value addition. Ah, njĩra ĩrĩa ya mbere na nĩyo ya kerĩ ya gatatũ na ya mũico ya mũndũ kwĩyongerera value nĩ kũruta wĩra. Go ye and work. Ũrute wĩra ũtarutĩte ũrute rĩngĩ wĩyongerere value mũtũrĩre-inĩ waku. Tiga ũrĩa andũ macokete kwĩrwo nĩ ahunjia ndĩ ũmwe wao. Atĩ oya guoko igũrũ akorwo nĩ wĩriragĩria nyũmba, uga nĩ ndĩragĩa nyũmba yakwa. Ndũragĩa nyũmba na kuga. Ũragĩa nyũmba na kũruta wĩra wone mbia cia kũgũra mburoti nĩguo wake ũgĩe nyũmba. Ndũngĩhoya ũgĩe nyũmba mwarimũ mũcwe. Mũtumia ũcio rĩ arauga a investire igana rĩake. Ĩkorwo ndekĩrĩte igana rĩake. Ndangĩonire. Yes, ũguo nĩguo Ngai ũhana. Ũrute wĩra. Njĩra ya gwĩkũria nĩ kũruta wĩra ti kũhoya. Ngai ndaheanaga mbia, aheanaga ũndũ wa gwĩka wone mbia. Na nĩkĩo andũ arĩa- Tũngĩanaturia maru mwarimũ mũcwe keca-inĩ, keca ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra, ũkahutia mũhuko ũkaigua nĩ ngiri ĩho. Maya nĩ 200, ici nĩ Ngai wekĩra thutha wakwa kũhoya. Nĩ warĩkia kũhoya, Ngai akũhe idea ya ũrĩa ũgwĩka wone mbia. Ũkarĩme wendie kĩndũ, akũhe biacara, you know, you sell a commodity, ume hau ũheane services. Ta ithuĩ gũkũ kwa Inooro tuoka kwendia services. Icio nĩcio njĩra iria Ngai aheanaga mbia nacio. Njĩra ĩngĩ o yothe nĩ maheni. Na rĩ korwo mũhunjagia ũguo, tondũ ta rĩu ndĩrona kanitha nĩ hinge, kanitha kĩmomo. Na no ikũhingangwo. Na thirikari ndĩngĩhinga ĩtekũmenya ũrĩa ĩreka. Na njĩre ahunjia enzangu. Wona mũndũ acera kanitha, akwĩre ngũhĩtũkaga ndaigua gũkĩinwo ndeciria gũtonya, thirikari nĩ ĩratũma andũ makanitha-inĩ gũthikĩrĩria kana mwĩna sound doctrine. Makora nĩ ũrimũ ũraruta kũu kwĩra andũ hingai maitho. Ũkĩhingũra agĩcokia riboti, kau nĩ gakanje. Hunjiai Jesu tondũ nĩ mũiganu. Tigai kũhunjia iũndũ icio ingĩ itarĩ na kũrĩa irĩ cia maigĩrĩra. Hunjia mwathani nĩ mũiganu. Ĩno nĩ ta twarĩkia rĩu no ũhoete we. We, tũraria ũhoro wa value addition. Tũraria ũhoro wa gũkũrania.